Thutha wa thirikari kuruta muigana wa ciringi bilioni 1 arimi a mĩraa gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere gũkenerera. Ũũ nĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta gũcagũra kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora ũrĩmi wa mĩraa. Kamĩtĩ ĩno ya andũ 14 ĩratongorio nĩ Geoffrey Nchoro Mwendwa, manyitanĩire na mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe. Amemba angĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ Dave Ntawa Muthuri, ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, Henry Ntongai Ituro, Honorable Joseph Mturia, Solomon Ondera, Isabella Nkonge, Ephantus Jero, George Karisha, Jasper Mbioki na Philip Nyige. Kamĩtĩ ĩno yagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na arĩmi, endia o hamwe na anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa mĩraa na iheane mendekithia marĩa mangĩriũkia rũhonge rũrũ. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩhetwo, yagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ maya: kwendekithia njĩra cia kũriũkia thoko ya mĩraa o hamwe na gwetha thoko njerũ, gwetha mĩtaratara na mawĩra marĩa mangĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheanĩte, gũthuthuria ũrĩmi wa mĩraa na gwetha mĩhĩrĩga mĩerũ ya mĩmera, kũrora ũrĩa ũrĩmi wa mĩraa ũngĩtherema na ũrĩa kũngĩgĩa na mĩgũnda ya gũthomithĩria arĩmi, na kwendekithia mĩtaratara ya kũrũgamĩrĩra ũrĩmi ũyũ o hamwe na njĩra iria ingĩhũthĩka gũkũria ũrĩmi na wonjoria wa mĩraa. Ikinya rĩa President rĩa kwamũra kamĩtĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrurumũra ũrĩmi wa mĩraa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte, marĩa nĩ hamwe na kũhingwo gwa thoko mabũrũri-inĩ mamwe ma Rũraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.